Thirikari nene ĩtwarĩte icoka ciayo ciothe mwena wa Nyanza. Thirikari nuthu ĩrĩa nĩ hamwe na president na mamĩnĩsta makĩria ma 17, anini ao na andĩki a karu makĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia mabirioni ma mbeca, no kwaga kwa mũndũ ũmwe gũkoretwo gũtakũhitha ũrĩa amũkĩtwo nĩ thirikari ĩno. Mũnini wa president ndakoretwo akĩonekana handũ. Mũtaratara-inĩ wa meharĩria ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Madaraka kaunti-inĩ ya Kisumu, President Uhuru Kenyatta nĩ arugũrĩtie tabarĩra cigana ũna marĩ na mũtongoria wa ODM Raila Odinga na arũmĩrĩri a mũnini wa president marauga anyitĩtwo ũgeni mambura-inĩ ma thigũkũ ya Madaraka ĩndĩ ti ya ũrugũria wa tabarĩra cia thirikari. It's not always that you do things the same way, and it is the president who determines how things are done. Ũiguano wa president na mũnini wake wonekanire kwanjia gũthata o kuma hwainĩ wa tarĩki 9 mweri wa 3 mwaka wa 2018 rĩrĩa Uhuru na Odinga mageithanirie thutha wa gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ na nditimũrano hiũ. Wewe unasema Uhuru Kenyatta ni ndugu yako, mbona unakuja kumwanika barabarani eti serikali ya Jubilee haijafanya hii, serikali ya Jubilee haijafanya ile? Si wewe utafute rais ofisini uende umwambie hiyo. Performance ya serikali ya Jubilee, performance ya serikali ya Uhuru na Ruto haiwezi kulinganishwa na ile miaka yote wewe umekuwa serikalini. It cannot match. Thabarĩ-inĩ ici Odinga na Uhuru makoretwo makĩhunjia ndũmĩrĩri ya gũcenjia watho ĩrĩa mũnini wa president akoretwo akĩng'ethanĩra nayo. To me, the spirit of the handshake, it is not about two people. It is about bringing a country back on track. It is about bringing the people of a nation to feel once again that they are part and parcel of the whole. Ona thengia ya ngũrani ici, mambura-inĩ ma Madaraka Ruto erĩgĩrĩirwo gũcemania na mũng'ethanĩri wake mũtongoria wa ODM Raila Odinga gĩturu-inĩ gĩake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.